Mwĩroreri wa Kameme TV, ũkinya nĩ mũthenya wa kana thinacara na nuthu no tũcemanagia nawe thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme na ningĩ thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ, na ikorwo nĩ ũkanjĩta Njũgũna wa Ng'ang'a, na kiumia gĩkĩ wĩkũnyona haha ũkĩmenya maũndũ no ũrĩa tũkorwo tũbangĩte twĩ nawe, etha ngorwo ngĩkũnengereria mangĩ maingĩ o haha thĩinĩ wa ũikaro ũyũ witũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kenda tũkorwo tũkĩrora nyũmba twanjie tũmĩendie yagũrĩka, macio mangĩ tũkorwo tũkĩaria. O kiumia o kiumia, ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro ndĩngĩkinyanĩra hatarĩ na wĩikaro wa kiumia. Kiumia gĩkĩ ngari ĩkĩhũrwo maguta kuma mũciĩ wa Nairobi ĩgatuĩkanĩria ing'aratua cigana ũna nginyagia bypass ya Kamakis harĩa kanyama gaikĩragĩrwo. Haha twakinya tũkaroria maitho maitũ na mwena wa Membley o mita 100 kuma barabara nene ya Thika Road. Gũkũ nĩkuo tũratũngana na mũciĩ kĩrorerwo, mũciĩ ũtangĩtigithia na mũciĩ wakĩtwo na wendo wa mũgũri ngoro-inĩ. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrendio nĩ kambuni ya Hold Kenya Limited yakĩtwo ploti-inĩ ya mũigana wa 40 by 80 mũgũnda-inĩ ũrĩa maratathi make nĩ ma freehold title. Itũũra-inĩ rĩa Membley nĩ control development, ũrĩa nĩ kuga waki gũkũ ũtakinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire ndũngĩrũgamia. Tũkanyitwo ũgeni nĩ kĩhingo gĩtangĩgũconora nĩ mwakĩre wake wa bundi wamenyaga atĩ nĩma kĩhingo nĩkĩo kĩhingũrĩro kĩa riri wa mũciĩ. Barabara nini ya kabro, kana nĩyo tugaga nĩ cabro pavement, ĩkamũkĩra iratũ ciaku namo maitho magatũngio riri wa mahũa na nyeki nduru hande itemi-inĩ rĩa kũgemia nja ya mũciĩ ũyũ. Haha no haiganĩre ngari cigana ũna nĩ ũndũ wa parking, na o ciana no ithakĩre haha hatarĩ kũigua haho tondũ nĩ hatheru. Ndũrĩ ũrakinya ringaringa mũrango, igwa hinya wĩna mũrango ũcio. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩkũheaga korume keho kumana na ũgitĩri ũrĩa ĩkũheaga. Wahingũrĩrwo ũkaingĩra sitting room thaka kuma floor ya tiles thaka, marangi mahake nĩ ataaramu, matawa ma kĩrĩu na nĩmo tũcokaga tũgeta chandelier. Ona ndirica nĩ cia gũtigĩrĩra atĩ ũtheri nĩ mũiganu na nĩ wa gũkinyĩria atĩ rĩera nĩ biũ. Cuma cia kũnyitĩra curtain nacio itingĩkũgũithia. Dining room nĩ njiganu kũrĩrwo nĩ andũ othe a nyũmba na ĩkagemio ũũ atĩ ona rĩrĩ mũndũ ararĩa akaigua riri na cama wa irio. Na tondũ irio ciumĩte riko, tũgakinya riko rĩrĩa rĩtangenyenyo nĩ iruga o rĩothe kumana na mũigana warĩo. Riko rĩna maĩ maingĩ biũ thĩinĩ wa sink njiganu wĩra-inĩ o wothe ũrĩa ũngĩbatarania, na gwa kũiga indo nĩ gũthondeke ũrĩa wothe kũngĩbatarania kumana na mĩikarĩre ya riko rĩrĩ. Ndũkariganĩrwo tũtirĩ tũrauma floor ya thĩ kũrĩa mũthia kwĩna nyũmba ĩmwe ya gũkoma na kĩoro o hamwe na bafu kũrĩ ũrĩa ũtendete gũkoma ngoroba igũrũ. Nĩ twambate stairs cia mbere. Rora mbaũ icio cia kwĩnyitĩrĩra na mwakĩre wĩ haha. Ona kũhũma ndũngĩhũma. Na rĩu haha tũgakora nyũmba ithatũ cia gũkoma na nĩho hena master bedroom. Ĩno ĩna wall to wall closet na oho ĩkongererwo walk-in closet nĩ ũndũ wa Mrs kana madam kuona gwa kwĩgemeria. Bafu na kĩoro irĩ hamwe harĩa bafu ĩna bathtub na ngwĩraga gũkũ nĩ kwa mapozi. Ririkana bedroom ciothe irĩ na kĩoro na bafu na nĩho tugaga nĩ 4 bedroom all en suite. Ranga stairs rĩngĩ, ambatĩra nginyagia gacumbĩrĩ ka nyũmba ĩno ũkore kũrĩa twĩtaga rooftop. Gũkũ gũtirĩ ibati rĩa mũndũ. Haha no wanĩke nguo ciaku, wotere riũa ho, ũhũrĩre nguo oho, ciana ithakĩre oho, wĩrorere riri wa membre ũrĩ oho, tondũ haha hothe akĩrĩ haku. Maĩ gũkũ ndũkaga tondũ nĩ kũnyitithania na maĩ ma kanjũ na matangi nĩ merĩ, rĩa igũrũ na rĩa thĩ, na hau ha kanjũ ona sewerage system no yao. Nĩ wega haha ngwĩre atĩ ona maĩ mahiũ marĩ oho tondũ kwĩna itangi rĩa kĩrĩa tugaga nĩ water heater. Ũrĩ rooftop maitho makona kanyũmba karĩ keheri-inĩ na nĩko SQ nĩ ũndũ wa mũruti wĩra kuona ha kwĩhurũkĩra. Thutha wa macio mothe kambuni ya Hold Kenya ĩgakwĩra ndũkamake. Maragwĩtia o mirioni 19.5 thogora mũngĩcirĩra thĩinĩ wa nenda ciao cia Facebook rungu wa rĩtwa rĩa Hold Kenya Limited. O wakwa nĩ mũrute mũciĩ wĩnaguo. Mwĩrori, ĩyo nĩ nyũmba yakĩtwo ĩgakĩka ĩgakinyanĩria ikĩro iria ithuothe tũkoragwo tũkĩenda na tũgakiuga atĩ nĩ ma hau nĩ tiki. Tũhũmũke o hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Wĩikaro.